Tugacokereria thiini wa itira ria keri thiini wa ceceni twendete ya Gikuyu TV nie ndi Mugikuyu gikwarĩria Gikuyu thiini wa ceceni ya Gikuyu TV na nĩ ngũtũmĩtwo kĩama kũrĩ inyuĩ arũmĩrĩri akwa nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kinyanjui wa Rũraya nĩ mwamũririkana Kinyanjui wa Rũraya nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo nake haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ na Kinyanjui wa Rũraya anjĩra kwĩ maũndũ araiguire marekĩkire gũkũ nenda-inĩ na maũndũ marekĩkire thiini wa ceceni ĩmwe ma mũndũ ũkuga atĩ mũndũ mũgo nĩ mũrogi anjĩra nĩ oha thabarĩ erekeire bũrũri-inĩ ũyũ wa itoka cia bũrũri wa Kenya na oka ngũmarehe marĩ erĩ mũhunjia ũcio na Kinyanjui wa Rũraya no ndĩmũgucĩrie gĩtaũ mũithie geni na ndĩmũgucĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kĩrigĩ ndĩmaige haha ona mũrũgũ wa Kĩmari ona Kĩnyata no ndĩmaige o handũ haha nake ndĩmwĩre akue andũ angĩ erĩ akũmũmĩrĩria rũgendo-inĩ agĩtũhe ũhoro ũcio wega nĩgetha na ithuĩ tũmwĩre marĩa tũĩ haha ndũmĩrĩri yaingĩra ya mũndũ wĩna ũru mũingĩ biũ namba yake ĩrĩkĩtie na 822 aranjĩra atĩ huyo jamaa ana overthink sana kuku lazima tukule nĩguo werwo nĩguo maroiga na Odiro matikaga tatuhe mbogo ya ngũkũ aya atirĩrĩ none ndĩrandĩka he mũndũ mũgo ũrĩa ũrorera tabarĩra ĩno na wĩna ndari yakwa mũndũ mũgo ũrĩa ũrorera tabarĩra ĩno na wĩna ndari yakwa wĩtĩkĩre ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri ũtwĩre kana nĩ wega kũrĩa ngũkũ okorwo ti wega ira cimu ciĩtugĩthĩtwo ciothe atirĩrĩ niĩ ũndũ ũkuga tondũ njambĩra nĩenda kũngenia mũno nĩ kĩrĩra kĩu kĩa nyoni njuge he mũthuri ndakorire ena mĩaka 100 na kuna nĩ ndenjagĩra mbũgũ yo mũno yĩgiĩ nyoni tondũ nĩ ndĩmĩiguĩte nĩ mũgiro kũrĩa nyoni no anjĩrire atĩrĩrĩ o nĩguo ngũkũ ti nyoni nĩ ngũkũ anjĩrire atĩrĩrĩ mwanake kũringana na ũrĩa thĩ ĩno yombirwo Gĩkũyũ ndarĩ mũkĩgu na ũndũ wothe Gĩkũyũ ũngĩokire atanamba kũwĩka nĩ ambaga kũũcukĩra mĩtĩ agĩkorwo he kĩndũ gĩoka na nĩ kĩanji kũrĩo kĩimana na kũndũ kũngĩ ta ũguo wĩgiĩ ũhoro wa nyoni akanjĩra akĩnjĩra akorwo nĩ ta ngũkũ kĩmũria mũthuri ngũkũ tũbatiĩ kũrĩa anjĩrĩ mwanake tondũ mũndũ mũnini maũndũ macio Gĩkũyũ-inĩ marĩ kuo no tondũ ũhoro nĩoka nĩ kwa njinda ingĩ nĩ twaima mahiũ hena indo cia njigũka ta nyoni ũguo irarĩo rĩ Gĩkũyũ nĩacukagĩra indo icio mĩtĩ na mararire nginya tũkwĩrũ ta njĩra agacukĩra mĩtĩ ĩno nĩ ngũkũ akorie baba atĩrĩrĩ nĩ njati kũrĩa nyamũ ĩno kana ndibatiĩ acuka mĩtĩ ĩrĩa tũgĩcukaga mĩtĩ ũguo tũcukaga mĩtĩ o ta ũrĩa nguo cia Jesũ ciacukĩirwo mĩtĩ rĩ nĩ icukagĩrwo mĩtĩ akorie nyamũ ĩno nĩbatiĩ kũrĩo Ngai ahĩtũkia rĩ nyamũ ĩkarĩrwo hau anjĩrire ngũkũ ndĩrĩ na ũru no akĩnjĩra he mũhĩrĩga gwĩcia no wa mwangi wa gathanga nĩ ũhĩrĩga wendaga tondũ marĩ hinya na rũrĩmĩ rwa kũhota gũgwĩtia mbura kana kũhuha mbura mangĩrĩa nyamũ ĩyo ona nĩmategia hau gwĩkaringa thĩ mangĩrĩa kĩrĩa rĩ rĩu tũkorwo nĩ ta indo imwe rĩ he mũhĩrĩga ũigua wa bura akorwo nĩ ta wendaga ndũbatiĩ kũrĩa kĩ ndũbatiĩ kũrĩa nyoni no tondũ maũndũ maingĩ mokĩte magarũrũkĩte rĩ na Ngai nĩatũhete ũgĩ wa kũũria ciũria kana gũcuka mĩtĩ kana tũngĩgwĩka maũndũ maya kuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Cega wa Kĩbiru atwĩrire atĩrĩrĩ mũthũngũ nĩagoka na maũndũ tuoe maũndũ marĩa mega no kĩgongona gĩake na mĩtugo yake tũtikanoe ta rĩu nguo ici rĩ ũũ nĩ ũgĩ wa mũthũngũ nguo nĩ tũgwĩkĩra ngari nĩyoka ĩkĩgaragari nĩũkũnjĩra we Mwangi wa Gatanga ũthiĩ na bunda Mũrang'a we nĩwanyita wĩkĩrage rũa atĩ nĩguo ũmenyeke he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ ũrenda wĩkĩra ithi nĩkĩ atĩrĩrĩ ũcio tũkũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrigwo na kwa gũtaũkwo mũndũ angĩnyita wega mũthũngũ nĩagoka na ũgĩ mũnene mũno tũkoya ũgĩ wake no kĩgongona gĩake na mĩtugo yake tũtikanire indo igĩrĩ kĩgongona na mĩtugo rĩu mĩtugo nĩtuoire na kĩgongona no tuoire nĩwanyita ta rĩu gũkũ tũtirĩ Gĩkũyũ TV no ũgoka na mũthũngũ rĩu nĩ ta kũnjĩra atĩrĩrĩ tondũ ũgĩ ũyũ no woka rĩ tũtibatiĩ tũikare ũguo nduma-inĩ tũtibatiĩ kũheo na mũthuri rĩu atĩ Gĩkũyũ gĩtikandĩkwo mabuku-inĩ atĩ gĩtingĩiganĩra atĩ mũthuri areta mũthuri kandĩkagwo harĩa gĩgũkinya gĩkinye atĩ gĩtikandĩkwo gĩtingĩiganĩra acha tũtingiuga ũguo ningĩ tondũ wa rĩrĩ ũguo ndakwĩra Gĩkũyũ ndatũraga harĩa aumĩrĩire mũrũgũ wa Kĩmari ndathi na mbere na kwandĩka biũ Gĩkũyũ nĩandĩke biũ Gĩkũyũ ndatũraga harĩa aumĩrĩire Gĩkũyũ nĩ gĩkũraga
haya reke tuthomere haha ya Mũngai Maina wa kũrĩa Rware. Ngemi nĩ ithano gĩkũyũ-inĩ, ngemi icio ithano ikoragwo irĩ irathimo na nĩcio hakiri ithano, na ya kana nĩ ũgo, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũgo wake. Ũgo nĩ ũmenyo na nĩ thayũ. Acoka andĩke ĩngĩ hau kĩanda, ĩyo nĩ ndũmĩrĩri mũtabarĩri, na mũndũ mũgo ndegongonagia, cera thingira tondũ mũndũ mũgo ndehũragĩra mbũgũ. Nĩ kamũhwa mũthuri mũtabarĩri. Atĩrĩrĩ, itakĩrĩ mbũgũ ndehũrĩra niĩ gũtirĩ mbũgũ ndehũrĩra, nĩ kuga ndĩgathikaririe njũng'ũ ĩno, nĩ ndĩciragia ũrĩa niĩ mwĩroreri wakwa areciria na ngamũrĩria kĩũria, na nĩkĩo njũkĩte ngĩikarĩra njũng'ũ ĩno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na tondũ nĩ mbara horoho. Haya, Prezo ndatigire kwĩta Prezo, toria Cege, mũndũ mũgo aragĩrio nũ nĩ Ngai kana nĩ ngomi? Niĩ njiguaga makiuga baba Ngai. Mũndũ mũgore aragĩrio nĩ Ngai. Kwanza ũcio wakũria kũrĩa kũu nĩ Bishop. Hau nĩ hega. Arĩtwo Bishop Karanja. Atĩ anga wa Dukane Iko. Life Church Kenyatta Road. Gwĩca nĩ nyũmba yakwa na hau. Ona ũcio ĩreta Bishop rĩ. No mũndũ mũgo. Tondũ wa rĩrĩ, mũndũ mũgo aragia na ona ũngĩthi kwa mũndũ mũgo rĩ, nĩguo akĩũria atĩrĩrĩ, ngomi ta twĩrĩ atĩrĩrĩ, Cege ikaire atĩa? Ndũkaigua ũguo. Wĩiguaga baba nĩ thayũ. Ta twĩre kĩgĩo thĩna wa mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ona kĩũria gĩothe mũndũ mũgo oragia, ndoragia ngomi, oragia Ngai. Harĩa ngomi ciũkagĩra rĩ, oria rĩ, kĩũria akorwo ta gĩa konyu mũciĩ-inĩ wa ikaire atĩa rĩ, maguka arĩa mathiria theru rĩ, nĩ marehaga ũhoro nao. No mũndũ mũgo akocotaga Ngai, ndakocotaga ngomi. Haya, nĩ thayũ. Titi please. Sokera na gĩbindi gĩkĩ onakorwo nĩ thaa ithano cia ũtukũ nĩ tondũ andũ arĩa twĩ mawĩra-inĩ management nĩ ĩrarora ũhoro ũcio. Haya Titi, my younger sister got lost on Saturday night. Mwana wa maitũra mũnini nĩ orire Juma ũtukũ na naithwa guoko maciaro maragara me njĩra nĩ moke. Haya, orire Juma ũtukũ na rĩrĩ rita rĩa kerĩ, rĩa mbere nĩ orite thikũ ithatũ agĩcoka agĩũka. Na rĩu rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũmuone? Ndĩreciria nĩ mbara. Me mbara inyuĩ aya? Mwana nĩ ũcokio. Mwano wateirwo nĩ ĩrĩa yateagwo njĩra-inĩ. Na rĩu megũtũra moraga ũguo, na wagũcokio rĩ, megũtũra moraga mĩndĩ na mĩndĩ nginya ĩrĩa ũgacokio. Haya, na he mbũgũ ĩngĩ yanjikũrũkĩra ya thamaki. Ndũĩ bado wana mũgiro kũrĩa thamaki. Nĩtwarire atĩrĩrĩ, kwaga kũrĩa thamaki nĩkĩ? Mũgĩkũyũ nĩendaga rĩrĩ gũikara ũndũ atangĩthaha tondũ wa rĩrĩ, thamaki ĩno ũrarĩa rĩ, kũrĩa rũĩ nĩ kũhĩndĩ kũgũaga mũndũ. Mũndũ agũa rĩ, akũrĩo nĩkĩ? Mahe mũndũ wĩgatĩrĩ ũreciria mũno. Ĩrĩa kũrĩo nĩ thamaki. Arĩo nĩ thamaki rĩ, ũcoke nayo ũkĩũrĩe thamaki ĩyo. Ũguo nĩ warĩa mũndũ? Nĩ warĩa kĩimba. Warĩa kĩimba rĩ, ũcoke ũthiĩ rĩngĩ ũgeithanie na mũndũ. Wageithania na mũndũ wamũgwatia thahu. Okorwo ti ũguo rĩ, ũthiĩ rĩngĩ ũgĩciare mũciare rĩu na mũtu. Ũthiĩ magongona ma mangũcũcũ. Wona mwaciara rĩ, ũrĩa mũgũciara rĩ, haha no hariuma mwanake ũrĩ Rũnyaga na mũirĩtu ũrĩ Gũkĩero Gĩtune. Rĩu maga gũthahũrwo kana gũtahĩkio rĩ, megũtũra ũguo. Na nĩkĩo ũrona nginya twĩna mbara nyingĩ. Ũguo ta kuuga mwangĩona wĩ barabara we ũrongĩhũta rũngĩingĩra mũkawa ũrĩ. Niĩ ndingĩraga nĩ hinya ũguo. Nĩ hinya mũno. Nĩ hinya. Haya tũrĩ o kũrĩ we, nawe ũtogirwo ndĩna kĩũria kwĩ Mwangi. Mũthako wa Wathĩ ndũthiragwo nĩ gĩcanjara. Ĩyo rĩ, Wathĩ ndũkĩũĩ nĩ arĩa maikaraga kũrĩa nguruma cia kĩrĩa cia Kĩrĩnyaga. Na mũthako ũcio ũrerwo rĩ, thiĩ na mbere mũno. Nĩ mũndũ wandĩka atĩrĩrĩ, auzo kuuga atĩ ũreciria mũno. Huyo jamani chai ya msumbua, apewe mkate na soda atulie. Mũthako rĩ, mũthako bado nĩ ta mũthako ũngĩũhanda haku rũgiri-inĩ rĩ, ndũgoka gũthemengo. Ona mũndũ wa gĩta ndangĩgũthemenga. Andũ gũtirĩ nĩ matakiuga. Ndino mũthako wa Wathĩ. Andũ nĩ marekĩra ithito ngingo kana mĩgathĩ kana mbete ciĩna nongorio kana mũcibi kana gĩbungo kana akiuma nyũmba akĩhaka hihi taira kana ũngĩ akĩhaka maguta maya metagwo ma olive kana ũngĩ akĩhaka mbakĩ kana ona cumbĩ nĩ ta gĩthito gĩake. Mahĩtia meha eterwo mũndũ mũrogiko tondũ ona kanitha imwe nĩ cikoragwo na maũndũ macio ma andũ gũcuria indo na niĩ ũtĩ kanitha ndĩrahũra ndĩcitemanagia ũrĩa cirĩ tũcagũre ya kũrĩa na ya gwĩkia ikũmbĩ na ya kuoha manja na ya gwĩkia bara. Atĩrĩrĩ
nguga atiriri oge ndwambagia tondu iko oge no wambirie tutingire hau turi na bare orona ikuo na ciuri cia andu maroria kindu kiria twikite ri ni twohirwo meciria tutihotaga gwiciria ithu turi a Gikuyu tariu we ni guthi kwa muhindi niguo ukore na mbete na haha githithire heka mwakoragwo ho nĩ gatunde kahana kamera no gene kuya kuya heka mwako macoretwo haha githithi na nduka-inĩ icio ciao rĩ nĩ tũthiaga ona no ũkore kĩroko gĩa thinacara okĩra hau hake biacara-inĩ rĩ nĩ ũkuona agĩita kĩndũ ta maĩ ũguo kana ta maguta na nongorio mũndũ ũcio nĩ gũthahũra arathahũra handũ na kũheria ndiro cia handũ hau okorwo nĩ ta mũhĩndĩ rĩ ndekũingĩrĩrwo kanitha-inĩ wathiĩ rĩ nĩ maheagwo mĩgathĩ mũndũ agacuria kana waka mũndũ kĩroko rĩ akorwo nĩ arahoya na hau hatirĩ na mbara ĩrokĩra rĩrĩ nake ngwĩrire Mũgĩkũyũ nĩ kwa mũrĩkĩtwo mũno nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ na gũtirĩ mũndũ mũgĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno ta Mũgĩkũyũ nĩ wanyita rĩu kĩrĩa Mũgĩkũyũ rĩ angĩthiĩ ekĩre mĩgathĩ ĩyo kũrĩ icio nĩ thitũ cia rogi kwanja na ndĩretha mũgathĩ ũcio wa Mũgĩkũyũ mũndũ wĩna guo ndehere reke ngĩkwĩre ũrona ngari nĩ gĩthitũ tondũ gĩthitũ rĩ nĩ kĩramu gĩa gũkũhe hinya wa kĩndũ fulani tondũ ngari gakũhe hinya wa kuma Gatanga nginya Nyairobi ni na ndagĩka nini ona thimũ icio tũkoragwo nacio rĩ akĩrĩ gĩthitũ tondũ mararĩria na kuna ndĩ haha gĩthitũ kĩu rĩ nĩ kĩrakũhe hinya wa kũhota kwaria mũndũ kuma haha nginya Rũraya ona mang'ũriũ maya tũrahũthĩra haha rĩ ici nĩ ithitũ nwanyita cia kuoya ũhoro cia gũkinyĩria andũ ũhoro wĩ kũndũ kũraihu mũno kũguo kĩndũ gĩothe tũhũthagĩra ithitũ nĩ nyingĩ mũno gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gĩthitũ gũtakĩ mũndũ ũtarĩ na gĩthitũ thĩna nĩ nongorio nwanyita nagio nĩguo tũthire tuhenagĩrĩra tũthire nĩ ndekĩra gĩthitũ gĩakwa rĩ nĩ ta Mũgĩkũyũ rĩ ona ũgĩcoka maandĩko-inĩ cia ithatũ rĩ nĩ arĩtie ũhoro wa ithitũ ũhoro wa mũthingi wa ithitũ ona maandĩko-inĩ marĩtie ũhoro wa ndeto icio mũno kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ rĩ na ũrĩa tũkwenda tuge na tũtikaigue guoya rĩ Gĩkũyũ-inĩ ũndũire witũ rĩ nĩ ũrahũrwo mũno twĩka maũndũ ma ũndũire rĩ ndagĩra gĩthitũ kwĩ mũndũ mũgore wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ rĩ ahe gĩthitũ gĩakwa gĩa kwĩgitĩra rĩ nĩ mbara na wanyita we wathiĩ naku waheo maguta rĩ maku atĩ magũka magwĩthahũraga rĩ kũrĩa waheo rĩ hau hatirĩ na mbara hau nĩ hega mũno na nĩ ũkuga nĩ mega mũno nĩ magũthahũra nĩ mega mũno ũkeminjĩria no ndekĩra ndohaga gĩthitũ ngiri 20 ũgaita ũgũmenja ũkaminjaminja hau hatirĩ na thĩna no niĩ thaa ici ndoya mbakĩ ya Mũgĩkũyũ ningĩre haha mang'ũri atĩ njĩke ũguo njite thĩ ũngĩtũma nginya video kĩhingwo nĩ media council kĩhingwo kĩkũnjithio kĩhoka haya Jambo ni Mwangi from Kilifi County haya ninyitara thoma wega Jambo ni Mwangi from Kilifi County Rafai sub county Mazeras na wapata round and clear salimia hao majamaa sana following kinri nisome mira zetu pole pole andiko iga nĩ thayũ hau nĩ hega na tũgĩthiĩte wega Jerry K mũthayũ we Mwangi ngũkũtinjũru andũ aya twerirwo tuoye maũgĩ mao no ngai ciao tũtikahutie na magongona ngũkũ ti mũgiro tondũ itirutaga magongona aya ĩno ndũmĩrĩri ĩingĩra njĩtagwo Kamau na niĩ ũcio Mwangi ingĩmuona ingĩmũhũra makobi maingĩ mũno ndakorwo ndarĩa ngũkũ mwenda ndahĩke nĩgetha ndirĩ na maku toka huko njerejeria atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ ngarari mare na ihoto nyingĩ na mendaga kwĩrwo ũrĩa marenda ti ũrĩa mareo ndegwa Mwangi harũra ndarĩra ndĩramũthikĩrĩria wega biũ na kahawa cukari well represented nĩ Mũdi Browni na agagĩcemania na nĩkĩ ũrĩa ndĩretha wona ngĩrora ũguo nĩ nyendaga kũrora ciũria Grace Wambui to ngino wĩ thayũ geria njamba icio mere ithuĩ tũgũikara tũrĩ ahunyũku tondũ nĩ tũhĩgĩte no Wanjikũ Mũcera mbarĩ ya mũturi kuma Gatũra getagwo Progi Gĩthũrai 45 kĩrogwata mũindũri rũgama ũyũ nĩ mũtumia nĩkĩo aiga kĩrogwata mũindũri ithuĩ tugaga kĩrogwata thayũ na ndakondethwo guoko gwĩthwo guoko nĩ gũkorwo na wĩtĩkio ũrĩa gũkoragwo tondũ cũcũ twĩraga tũngĩthwo guoko kwa ũrĩo nĩ gwa kũruta ũngĩthwo kwa ũmotho nĩ gwa kũingĩria maragara o hau ũkũregana naho no tene gũtiakĩrĩ maragara ngwĩciria tene nĩ mbũri ũguo he mbũri ciakwa ciĩ handũ haya
hau ni hega na tukirekireria zono mathaa makwa ni mathira ndina ndagika imwe tu ne kedora SMS ira ingithoma ngetha tukorwo tukirikia njitagwo Kimathi wa Kanyiku Marimuru ndiramwirorera wega muno na ni thayo na he mundu ranjira kwani kuku ni ya mzungu cio kire na ngukumu ni gwinine magongona maito tena gutiane twari ona nganga haya thayo togino ageni aito kirogwata muinduri ni mumbi wa tharau na ndikwenga ni thayo na hena mundu ranjira Karanja Msafiri thayo nyumba Karanja na Mwangi ngumwirorera ndi mwena wa Murorongo na nyendagia nguku mukawa mwenda wira wako thire TV ni Mwangi. Haya, he mundu nake waiga huyo jamaa ako kwa hanga strike peke yake asiturete. Haya Mwangi, tukirekia ri ndahoya urekeri-ini kwaga kunyitana nawe mutabariri gwaragia uhoro wa kura kwa mugambo ni ndanyita mundu gwitwo Mugawa Maina no ndithikare ndiragubangirwo nawe tabarira nigetha ukorwo ugiuka haha tukirekia ri gucokia Baranginyo ni kuga atia gucokia Baranginyo kana gucoka Baranginyo tene kairetu kagea tene turitu ni twainagia bara cikiragwo guko kagea thiri uguo kainie ne athia kihokaga ugakoraga ni hokanine no nginya kagea tengerire athie gakoraine niguo ithe amicokie nginyo ni kumikinya akamenyita kohaga thiuri uguo akamikinya niguo hote kuoha ku nikuo gucoka Baranginyo. Haya ona hari kiundu ngeka wone riu no nginya coke na thutha niguo oya hara watarire urutie nditi thayo Mwangi na tano rotero horo wa kurengo kuna mugiro ri kwandika nguo ina manetie ni mugiro gwikira nguo ugarie ni mugiro ni mingi kwandika nguo ina manetie ri ku ni kuinamania muturire wa atirire Mwangi mubuto wa hururi ndwandika nguo haria maguru-ini uguo mukani nigetha mai maciune na guku thi riu kuu ni kwihenia na ria uinamanetio ukoragwo ukiinamania muturire waku na no ukorwo nginya ni ndwari ungiona atari itheru. Haya ninge gwikira nguo ugaruranĩtie yo ikondo gwikirire thitima cigurite wekira vest ugarie hihi ona kwandika ugaruranĩtie no ni mugiro kwandika nguo inama ugaruranĩtie ri mwena uria ndui niguo uhutagia ketuge njaga. Haya andu makiona riu kiu kiria igi spiritual igi kiria kiroho andu ni marakuona njaga na mwana waku kwanja ngiona nguo teyo wa mbere ni wa mugeka ororo hau henda gitari uroka haha witagwo Wanjeri wa Kariuki ni waraingira twaimira thutha wa ndagika ithatu na oka kurigita andu na ni matwiraga ati ona nguo cia thiini cia ni kuonja nigetha ihene riua uguo matikandike nguo twitagwo riri tuhitiri uguo tuhitiri tutikane kuonja ni muthungu ugire uguo augaga uguo niguo cianikagwo nja niguo mwana aona uguo ukamugeka wa mugeka de okoni mwana itigwitura uhoro Mwangi ithagia hau uhoro ketuge uhoro idakera ni kahinda kau twaheo na nyabe ngeithia andu eri mbugwe gitiri muthio kurithike tabe kimothereka gicera mwithetheria Wanjiru wa Mwangi na Ikuru nyawira wa Gaconi Kenyatta Road nyamba ya rurire Njoki wa Gikuyu gitagathira Siku wa Gikuyu gitagathira Gatundu wa Githira wa Mbui Mumbui wa Saga ucio ni muthuri twenjagira nake na kihara wa Njogu ni thayo ona Njoki wa Gitengerania kugeithia na mbugwa mugaciko Saga witu mathaa maitu ni mathira undu uyu kwenda kuhingana guo ni uriku ukiuga uhoro mwiroreri ni ndakena hari othe mukiri ruriri rwa Gikuyu ni ndakena muno mahinda macio mwene nyaga tuhe thiini wa thikira uyu nyumba itu kidongo ndakuga ni tukurio kahora hari ruriri tworire twituce tutingicoka na muthenya umwe tucokete kahora maundu maria mothe mahingicanite ruriri-ini Ngai ni guthii atuhete mahinda tucokete kahora ngina tucoke o haria twari to tutingicoka na muthenya umwe na njuge tondu handu mekundu mete ona ni negeneirwo muno njuka handigeithanagia Muriuki wa Njogu we kuria nyanyukie ndakugeithia muno gicuki wa Mwariri Njamba TV wa Karari Mumbi wa Njenga ndamugeithia kuria guothe muri ohothe mwirori handu hothe muri ona inyuĩ ku diaspora tukorwo hamwe na inyuĩ ni njitagwo Caga wa Mwangi ndi njamba ya ruriri ndiethiĩte mai na maithinga na ndirĩ guoya tucokanĩre rĩngĩ mwene Njenga twenda na ndũrĩ itherũ niĩ ndirĩ itherũ ona niĩ ndirĩ itherũ ratigire mũrindato na ndirĩ guoya onaki niĩ njemanagia nayo kiongo gwa kiongo mutwe wa kiongo tucemanagia ũguo niĩ ndirĩ guoya na nĩkĩo ndĩ haha
jagure tone session ya Gĩkũyũ TV ugo gitafarira ya thingira tondu nikuikaine kirira kibara kiendaga njamba ikarokogi na nĩ ũhoro ũcio nyindire no ndũngĩtiga gũkwĩra nĩ ngatho nĩ ũndũ andũmĩrĩire mũkoretwo mũgĩtũma wiki ng'ima wiki nĩ yathira Sunday live thaa thita tũgakorwo twĩ nawe ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ngakwĩra tũgakorwo nau na Sunday tũgakorwo thingira gwakwa rĩu koguo Sunday ũgĩkorwo ũkĩrorete thĩinĩ wa Togno TT Jopalalu page kune Facebook kana nenda ya Gatua Ng'ongo ngirora thaa nĩ ciathira na ngĩkorwo ngĩehera ũguo na nginya kuga ũhoro umuthi ndiroiga twakinyanĩrio nĩ nyene enda Mobi Mũmbũri tũgacemania hamwe mũthenya wa Jumatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ njega mũno ya thingira tũkĩaria tũkĩrunga tũgĩthuthuria tũgĩberegenya ndeto iria itwĩgiĩ gĩtũmi niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndigacenjia ũngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ ndona moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ toina burati nĩ gũkorwo kwa acera gũtirĩ ngũi-inĩ cia ambũi reke twĩrĩgane asanti thayũ Kĩrĩnyaga kĩrogwata ira